Kuma riria unyui wa njohi irabu-ini na cienderio-ini ingi cia njohi watungirio mukana wa kwamba kuhingwo niguo kugitira muingi kumana na COVID-19 na wanyui a njohi matikoretwo makiriire itua riri ria thirikari o uguo na makoretwo magiuka na njira ingi cia kunyotora nyota wao iria ni hamwe na kugura njohi iria ithondekagwo iri cia gukua na guthie gwikeneria micii-ini kundu kungi gwa kuhurukirwo kana ngari-ini cirugamitio mihirito-ini ya barabara. Mundu wina mbia ciake na ni arenda kunyua ri aracokire guthi gwetha njohi thiini wa supermarkets tondu supermarket itiahingirwo na liquor stalls ici cia wholesale koguo kuri ithuĩ tuguraga ri tura introduce customer ya guthi kuguraga kuo tondu ithuĩ ni tuhingite marajia kumenya haya kumbe no tuone njohi na raithi no muthi uyu ungithie micii-ini urakora kuu nikuo njohi ciacokirio Karubu area no itu ni very popular na Chang'a riu andu aingi morire kundu kuu na ni uhoro munene muno utuhurite na njira nene muno. Sema sasa hizi kama supermarket unapata customers wako wameenda supermarket wamechukua pombe wanakuja parking yako wamejaza parking na si pombe yako wanakunywa. Igutha riria riukanitie na anyui a njohi guthundura njira ta ici cia kwinyotora mateguthie irabu-ini ni cumbi ukoretwo ukiongerera kironda-ini kia ruhonge ruru ruria rukoretwo rugithuirira hari gucokereria mihang'o murigo ugikomera ene irabu aria momitie mwihoko wa gugacokereria wonjoria-ini uyu wona bururi wehanda bara-ini ya COVID-19 undu umwe na ruhonge rwa ungania wa igoti na uheani wa marua ma nyumba cia kwenderia njohi ici. Andu riu mathiaga magiukaga na njira njeru mukona reke tugure mutungi umwe wa muratina kana iri kana Chang'a kwa mufano no iri engiri twagura tu nigetha tondu he mundu hihi utegugitumira no iri agagikorwo niyo nyingi ogoro ni mashirika maya manene majiri kwiyuria atiriri tondu no kinya turani na industry citu no nginya cikorwo cikiruta wira ri tugwika atia majiririe design yetagwo 6 pack ugakoraga njohi ithathatu cikiritwo thiini wa kapak ukenderio na bei njegega na riu we wahingura ri ni urongerera karenti gaku hau ni urongerera mushara wa muruti wira hau ni urongerera gathitimo urihaga hau ni urongerera tumai urihaga hau na ni urongerera nawe kamushara gaku hau. Ni mutugo uretikanirio ni honge cia uthurimi na endia mwati hari na ugwati wanikirwo ciana na muingi uri utarikite unyui-ini wa njohi riria nyui makuwa njohi na guthie kuminyuira micii kana kundu mareanikira muingi wario ri ni wakoma kinuthu kiria gutigitie haha ri wakihe mwana waku chance ya kuonja nikindadie kunyuaga tutige gutiga kurora tu ati no nginya mutengerio ni thigari kana murire irabu tondu thigari ku ni irabuata muthie micii-ini mugutwara mitugo miuru micii-ini na maundu macio effect cia gucoka kuonekana baadaye maitho-ini ma aria mamathagira kuma irabu-ini na kuturona mbica ya uria tucira tutu tucangeire hari kuonjia ruhonge ruru makiria ona makigura cia kuinuka wina hathara to sales ndirakota iria twendagiria guku puriro ni tuthakithagia na niho tuonagira kanyamu gaitu uboco witu no riria andu aya mainuka riria magura njohi mainuka gutire hindi turona gia kuria turaikara uguo twende empty ni turona maundu macio mangiaga kurorwo ahuri aingi a biashara cia njohi irabu-ini ni mekuhinyiririka na hasa kafyu ngithie na mbere. Ruhonge rwa wendia wa njohi ni gatagati ka honge iria irehagira thirikari mbeca nyingi kuma kuri ungania wa igoti. Hatari nganja thirikari ni werugamite gatagati ka anyui a njohi aria mathundurite njira ingi ngurani cia kunyotora nyota wao mategukinya irabu-ini na ene irabu aria nao mwena uyu ungi makurirwo maitho ni hathara yumanite na njira ici iria itarakinyia anyui irabu-ini ciao. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ani Ngigi Wanyamu.